Na mutungatiri ndiracemanirie nake handu na no nyende atwirire kirikaniro giki aragithomaga na ni araririe maundu mega tondu ni arakorwo agitwira uhoro andu aingi matoi ati mutumia wa mbere wa Adam ndakiri Eve toria tukoretwo tui. Adam ni ari na mutumia wake wa mbere uria mombitwo hindi imwe at the same time na riumba rimwe na ndoro imwe, na mutumia uyu agigituika wa kwa gukorwo agiathikagira Adam na ni horu Ngai onire riu no ombire Adam mutumia uria ungimuigua uria ungimwathikira uria umite baru-ini ciake. Uhoro uyu ti common na ona mohiki-ini maingi ndire ndaigua uhoro uyu kiario haria hathomagwo no haria ha Eve uria Adam akiumbirwo muteithia otiko hiki-ini uyu wa mwanya muno. It is the first wedding nie kuigua uhoro uyu kiario ati nyakiambi wa Adam, nyakiambi ni mutumia wa mbere ndakiri Eve toria tukoretwo tui. Eve ari nyakiamburi. Tathikiriria ucoke ukorwo wa kunjira hau down on the comments kana we ni uroi uhoro uyu. Kirikaniro giki gitiarite ora ndenda kwaria no niguo kuri thiini wa kiambiriria 2 o hau 18 irauga atiriri ninge Jehova Ngai akiuga atiri ti wega mundu uyu aikare wiki ningumumbira mumuteithia o uria maganirirwo nake. Amina. Statement hiyo ikiaria nigwikaga hau mbere hari undu ungi ti wega mundu uyu aikare wiki. Kirikaniro giki gitiarite ora ndenda kwaria no niguo kuri Ngai witu niombite mutumia ungi agakomia Adamu na agakomia uria mutumia akamomba na thiiri tiga uyu warutirwo rubaru-ini akombo na thiiri mombo na thiiri. Thiini wa Bible history yugaga atiriri Lilithi etagwo Lilithi okira erire muthuriwe nie ndungindua mukaguo na Ngai niaugite maciare akiuga tutiguciara nawe ni tondu nitigaranite. Oriri marakararania Lucifer agiuka akimwira nie ndina hoti na ndina hinya gukira muthuri guo akimuhikia ndiwo muthi etagwo mother of demons. Niwe utunyariraga na ngoma cia jini, ngoma cia maguru, ngoma cia toro, ngoma cia iroto, ngoma cia mithemba yothe. Adamu agitigwo mugunda-ini wiki nikio Ngai arambiriria kiugo ti wega ni tondu ni harari no ngi mundu uyu aikare wiki ni tondu maraikaraga mari eri ni ngumumbira muteithia o uria maganirirwo ni tondu wa mbere matiaganirirwo. Jesu arogocwo. Nundu ucio ri ni kuri na atumia mahana Lilithi ndagire na gikeno ringi hindi iria ndire maundu manene. Ni kuri mutumia uhikagio ni muthuri athina akambiriria gucaria gitonga akauga tutingikarania nawe ndi muthomu muno ugo wahota guthie kuga uguo wangari ndi muthomu muno gukira njambeno we wi mburamatu we nyori ya muthuri maundu mothe maria maragio ni atumia. Mundu ucio nake ngoma akamuheherera ti wega gwikarania na nyori ino caria kimundu kiminista kina mbia na kina igweta. Mutumia ucio akiuma mugunda wa Edeni agituika the mother of demons.